Kuringana na Kenneth Wachira, uria ni umwe wale marahonokire itharikira-ini riri, ugite ataragunĩkire ni kuhitha iragita-ini kuona ati arĩithia ni maretharĩte na matharaita. Na mimi nilikuwa nimekalia motorbike yake hapa. Sasa mmoja alipokuwa anataka kunigonga kichwa, nikajikika na mkono nikagongwa hapa. Francis Kimani nake ni mũrĩmi itũra-inĩ rĩrĩ, augĩte atĩ ithĩa maraumĩte kaunti-inĩ ya Narok na kuga atĩ makoretwo makimatharĩkĩra na kumanyamaria mahinda kwa mahinda. Wenyewe bado hata huwa natulalamikia. Sana huwa hata tunakuta hizo mifugo hata zimekula vyakula ya watu. Arĩmi maugĩte ona thengia gũkorwo mahandĩte mĩmera na njĩra nene mwaka-inĩ ũyũ, ica ikuhĩ makoretwo magĩtara hathara kuona atĩ mĩmera yao nĩ ĩthũkangagio nĩ mahiũ maya. Akĩonania marũrũ maingĩ, Philip Lanoi, ũrĩa nĩ ũmwe wa athuri a itũra rĩrĩ, augĩte atĩ ona thengia wa kũhũra riboti kũrĩ maabitha a borithi gũtirĩ ikinya o rĩothe arĩithia makinyũkagĩrio. Mimi nauliza serikali, mtu mmoja kuchukua sheria mkononi na hashukuliwe hatua. Hii si mara ya kwanza kabisa, hii si mara ya kwanza. Yanapita wamama pale, hii mtoni unaona wamama ya kufunja kuni ama hii wamama wa kulima, sababu hii ni jamii mbili na kuwafahamisha hapo. Ona gukirio na ugo CPD wa gĩcigo gĩkĩ Kĩgonde Kadiavai augĩte atĩ nĩ mambĩkĩte ũthuthuria na arĩa mekũnyitikana nĩ megũkinyũkĩrio ikinya rĩa watho. Ngĩripotera Kameme TV, rĩtwa rakwa nĩ Ngũgĩ wa Gatua.